wa Ngai TV. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Cia mwanya gũkũ nĩ kwa Mũrata wa Ngai TV metha-inĩ ya mohoro. Nĩ ndoka nĩ ndaingĩra njĩtagwo Mũciri wa Mũgi hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩoka na watindia thayũ na watindia ũkĩrĩma gũkume kũrĩa mathaga ũboco waku wa oro mũthenya. Ici nĩ riboti iria tũkũharĩrĩria ithaa-inĩ rĩrĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, na mbere ndaya reke twambĩrĩrie na matemo ma mamwe marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Watoto hawana mavazi, hata sijui kama wataenda shule, hakuna vitabu. Sasa sijui serikali, naomba tu mtusaidie. Nyumba 20 kuhia mwena wa Ndenderu Gatũndũ ya rũgongo. Sisi hatutaki watu wamwage damu, tumakataa damu simwagike Kenya. Abunge gũtetea mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo kiumia-inĩ gĩkĩ. Bwana Rais ambayo alifanya kazi miaka 10 na hakuwahi kututembelea. Huyu Ruto anatutembelea mara mingi kila siku, si ndio? Na kĩama kĩa UDA kuha mũingĩ wa kaunti ya Vihiga. Na tukiambĩrĩria tũkambĩrĩria na riboti ĩno ĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto agĩkĩra kĩrorekana laini finance bill ya mwaka ũyũ wa 2026. Rĩu nĩ arĩkĩtie na finance bill nĩ ĩtuĩkĩte watho na rĩu nĩ kwambĩrĩria kũhũthĩka kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Na tukiambĩrĩria na riboti citũ nĩ atĩ akombori kuma itũũra rĩa Ndenderu mahetwo ũigitio nĩ kanitha ũmwe thutha wa nyũmba ciao gũikara kuhia utuko wa Jumatatu. Mwaki ũyũ ũrakwĩrĩirwo gũturuka kuma nyũmba-inĩ ĩmwe na gũcoka gũtherema thengia wa ngari cia gũthima mwaki kuma kaunti ya Kiambu gwĩkinyia citinahota kunyihia mwaki ũyũ. Moto imeweza kutumalizia kila kitu, nyumba zote zimeungua, vitu zote zimeungua, hatuna mavazi, hatuna chochote, documents za watoto zimeenda na moto.
watoto hawana mavazi, hata sijui kama wataenda shule, hakuna vitabu. Hata sijui serikali, naomba tu mtusaidie. Everything hakuna, tuko tu venye tuko, hatuna kitu ingine. Sasa ni maombi pengine itoke kwa Mwenyezi Mungu tu tusaidie. Venye tuko hapa ukiangalia huku kila kitu hakuna. Sasa tujui tutaanzia huku ama tutaanzia wapi. Mambo hapa imekuwa ngumu. Chanzo ilitokana na gas. Ile nini bana ilikuwa na kasoro. Sasa ile wakati ilikuwa inawashwa ikaleta shida. Wakijaribu kuzimisha ikakuwa haiwezi kudhibitika tena. Alafu ndio moto ilisambaa. Alafu na upepo pia jioni. Ile kido turahotire kuhonokia. Tunde turahoya andu a wendi mwega. Mundu wothe ungihota gututeithiriria na indo ciake oke atunyitirire na nigetha tuhote kuhonokia andu aria othe maraikaraga guku. Riu kiria tungihoya mateithie andu aya ni maratirwo matari onake. Sema wale ambao wanasukua na usaidizi watusaidie, na kama ni governor, senator, kwa ile pesa ambayo wanasaidianga watu wajaribu kutusaidia nazo, ili tusaidie watoto wetu wanaenda shule, tupate chakula na tuone tunasaidiana tukienda mbele hivyo. Na mirurungano ĩrĩa ĩbangĩtwo gũtabania wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ, atongoria athure nĩmorĩtie mũingĩ kwaga gũkanyita itemi harĩ kumĩra amu ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara na maithori. Marĩtio hĩndĩ ya kũhingũra thukuru mwerũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, na kũrĩa augĩte ihinda nĩ ikinyu mbeũ njĩthĩ matokwo nĩ mĩrũrũngano ndĩngĩthondeka maũndũ marĩa marenda. Tunataka nini? Sisi hatutaki watoto wetu waage. Sisi hatutaki watu wamwage damu. Tumakataa damu isimwagike Kenya. Julie anakitwa Gatũndũ North. Ndikuga uhoro wa andu acio ngia kuu kungi, nguga guku gwitu. Metikire muthenya ucio wa maandamano, ikaraja wa maandamano, wenda kuandamana ngi muthenya wa Friday kana muthenya ungi. Watoto wapewe kazi nyumbani. Watoto wapewe kazi, wanafika secondary wakipewa agriculture project, wanalipa wengine wawafanyie. Sio ni tabia mbaya. Ciana ithomaga no ria irona. Cio no geka menyonyo no yo igweka. Cio no kimonia njira njega no yo igweka. Tigaire kaitu tigatigire arimu cia meika. Na kiama kia UDA nĩ kĩambĩtie mĩhang'o yayo ya kwĩyandĩkithia arũmĩrĩri makĩria ũmũthĩ makĩhungura kaunti-inĩ ya Vihiga na kuuga mũingĩ kũiyũkia kĩama kĩu mwaka ũkĩte wa ithurano wa mwaka wa 2027. Mũingĩ mwena ũyũ wonekete gũkenera ndeto ĩno makiuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yendete andũ kuona mũtongoria wa bũrũri nĩ erĩga kũmagenera na kũmatungatĩra na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tulikuwa na rais ambayo alifanya kazi miaka 10 na hakuwahi kututembelea. Huyu Ruto anatutembelea mara mingi kila siku, si ndio? Ndio unaona hii mambo ya maendeleo. Nyinyi mmekuwa mkitushikilia kama chama cha UDA. Mnakumbuka tulifanya uchaguzi wa polling centers. Tukaweza kuchagua viongozi pale. Hao viongozi tumewapatia mamlaka ya kuhakikisha wanawakilisha chama cha UDA katika eneo hili. Sisi ni watu ya tuta. Wapende? Mundu? Na tutafanya yoyote tukahakikisha ya kwamba we maintain the government. That is the principle which you are going to work on and be able to continue in governance total. Na tugithie na mbere ni ati ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra mũtambo wa macini ya gũthima mĩrimũ ĩrĩa yumanaga kana ĩgũmagĩra thakame. Kũgerera abitha ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ maugĩte nĩ macini ĩkũmateithia na njĩra nene gũtabanagia ithimi iria ciagĩrĩire kũmenya kĩhumo kĩa mũrimũ. Thank you very much. It's already working. We already have 4 samples. This one on the pathogen. Yeah, depending on the pathogen that will be
can say it's something that we might do Kuna mashine ambayo tumepata leo kupitia hiyo njia, mashine ambayo inasaidia mambo ya culture ya damu, blood culture. Hii ni mashine ambayo haikuwa hapa hii region yetu mbeleni, lakini kwa leo sisi tumepata, na hii mashine itatusaidia kufanya blood culture na kuona kama ugonjwa gani ambayo inapatikana kwa damu. On behalf of US CDC, I just want to say thank you to Isiolo government leadership for this partnership that we've had with them together with KEMRI. So through the US through the funding that we've received to CDC, we've been able to put microbiology tools in the lab. Now that tool is very powerful because this way we are not guessing anymore what bacterial infection anybody has, but now the lab is able to really get that. Muda mrefu tumekuwa tukipata watu wakiwa na magonjwa, lakini hatuwezi kujua, especially wale ambao kuna bloodstream infection, bila kujua ni nini haswa inasababisha magonjwa hayo. Lakini kwa ile laboratory ambayo imekuwa launched leo, tutaweza kujua ni nini haswa inaleta magonjwa, na vile chief officer amesema haitakuwa ni guesswork tena. Hii ni mitambo kubwa, ni ya kisasa, ni state of the art ambayo inapatikana kwa facilities kubwa kama zile ambazo ziko Nairobi. Partners wetu CDC, Washington State University na KEMRI wameweza kutuletea mashine kubwa sana kupima magonjwa kadhaa. Kwa hivyo hali yetu sasa ya diagnosis itakuwa bora. Na ene cia migunda wa Boy Committee mwena wa Kiambu maugite matũire mohaga thabarĩ gũthikĩrĩria macira marĩa marĩ magoti-inĩ kũrĩ ũtongoria wa kambuni ĩno matũire mathingataga kana maritanganĩte gũkinyĩria kĩhoto ameba a mũndũ ũyũ rĩu moretie mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra na kũnina ngucanio iria ikoretwo ho kwa ihinda iraihu. Maturaga mariaga maturaga magire kihoto kiao maturaga makuagira rugendo-ini amwe tumasapotaga mahaice ngari angi nginyanagie matire na hinya niko macarigia tumasaragiria fea nigetha moke marumirire kihoto kiao guthie na twatwarire macira igoti-ini ne makuite ihinda inene muno igoti ni rutaga order na order icio na itiathikagirwo makani guthie na mbere kwendia migunda matitigaga kwendia no marathie na mbere kwendia nikio turahoya thirikari niki gutuma irekereria andu ayo athini ayo aria marahinyiririo na mahinda maingi ni tuikarite ukihenanagio ni twikaga general election na gutire election cire cia Boy Committee ni akamingi no election in Boy Committee na turatikia ni tukuheo kihoto itu ni tondu uri decira uria main mutwe na ndikuona uria judge angiagararana no ria igoti rioigire ni no kurungwo kurenda kurungwo kumenyeke mucemanio ni wari ucio ni undu guo ndure na kumaragira ripoti iyo ya kuria Boy Committee tuikerie tugucokeria na ripoti makiria. Eno ni Murata wa Ngai TV. Orere bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre.
TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ndacokereria tuthie na mbere na mohoro. Ahũri biacara na mũingĩ mwena wa Kĩamba marokire gwetana na igũrũ kumana na ũnyui wa njohi igananie kwehereria mwena ũcio. Mararegana na cienderio cia njohi ici kuongerereka gũkũ makĩorota thirikari ya Kiambu nĩ kũheana marũa kũrĩ biacara ici. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ũritũ wa mũtũrĩre kũrĩa maugĩte aingĩ morĩire njohi-inĩ kũrĩa marikĩte kuona mĩtũrĩre yao gũthũka, makĩenda honge cia kũhũrana na wendia ũyũ gwĩka mĩtũkĩ kũgirĩrĩria makĩria. Njega twara kĩrabu-inĩ kĩu na irabu ici nĩ nyingĩ mũno. Ona ndũngĩthiĩ makinya matatũ ũtacemanĩtie na mwanake mũrĩu ũkomete barabara wĩthugumĩire, ona kwĩita nĩ meitire mũno. Njohi ĩno yagĩũkire yaraithia atĩ na ciringi 30 nĩ egũthiĩ anyue njohi, acoke oke arakoma mathaa 12 rĩ, acoke athecwo cindano ya 5,000 nĩgetha okĩre rĩ. Rĩu ũndũ ũcio wakinya hau nĩkĩo ũrona twĩna ruo rũingĩ mũno. Ĩingĩrĩtwo nĩyo ĩna hinya ya kũingĩrĩra irabu itikĩrĩ nyingĩ biũ nginya gũkĩra kũrĩa ona ciana ingĩteithia atĩ mwana hurũka no kumagara hau na akaingĩra. Na mũno makĩria rĩ, irabu no cikorwo ciĩkuo na itirakĩnina. Ũguo nĩ tũkũria atongoria aitũ thĩinĩ wa county government, thĩinĩ wa national government meke juhudi mweri ũyũ tuone campaigns cigĩthiĩ na mbere cia mental health awareness na solution, tondũ ona mathondekerwo ta rĩu rehab haha haitũ matirĩ na mawĩra, matirĩ na gwa gũcoka kũroka ategũkĩra. Na rĩu njohi ĩno rĩ ĩna marĩtwa ĩ ndiũĩ kũrĩa ĩrabatithĩirio nĩ ngoma ĩ ĩyo ĩmwe ĩretwo gathuri kagui, ĩno ĩngĩ nayo ĩretwo mũnyondoro anga mũnyondoro. Nĩ mũcuba ũigana ũguo na ũgũra atua kũnyua, rĩu akĩnyua no gũkoma egwĩka atĩa egũkoma. Nyamaza mpaka lini? Inabidi tukuje tukae pamoja, tushirikiane pamoja, tuseme hii ndio njia ya kwenda. Asante sana mheshimiwa. Tuseme hii ndio njia ya kwenda na tuende pamoja kama timu. Kitu kifanyika hapa sio polisi wamefanya ama sio jukumu ya polisi. Ni sisi wote. Kujeni haraka mseme kuna kitu inataka kufanyika. Si ati imefanyika, kuna kitu inataka kufanyika mahali fulani, tuchukue hatua mara moja. Na atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Embu nĩ macakaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ wagarari wa ihoto cia ciana mwena wa Mwea, kũrĩa magĩtongorio nĩ abithaa wa ciana mwena wa Embu Devlin Mundi. Maugĩte ica ikuhĩ ciana nini cikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ maũndũ megiĩ wohi wa nda cia tene, ũndũ ũrĩa ũthũkĩtie mbica ya kaunti ya Embu. And we are going to demonstrate and then we are going to do all of us practice. It's like this. You wash your fingernails. Tuko na wasichana wengi sana wetu wamepata mimba. Ukiangalia zahanati zetu za afya Embu County, zaidi ya watoto 2,000 wameenda kwa
kliniki za maternity. Niambieni mtoto anaenda maternity kufanya nini? Anaenda maternity kufanya nini? Kupata mtoto. Ni kweli? Mtoto anapaswa kupata mtoto. Napata kwamba wale ambao wanahusika kwa hiyo mambo ya kudhulumu wa watoto ni wale watu ambao wako karibu nao. Si watu ambao wanatoka mbali. It is either the extended relatives, wale ambao wako karibu nao, the caregivers, which is very unfortunate. And then worst of all, you find that when these people are brought to book, bado kuna mambo ambayo unajaribu kuona kwamba inafanyika ili kuweza kuzuia nini haki ya wale watoto. Kuna watoto badala ya kusoma, badala ya kuenda kufanya yale maslahi ambayo wanastahili kufanya, they are engaged in child labor. Hayo mambo yanaendelea, mambo ya kudhulumu watoto, familia zetu sababu ya kunywa pombe na mambo ya drug abuse. Kuna mambo mengi sana inafanyika ambayo sisi kama kanisa hatuwezi kusema ni mambo ya maana. Tukithi na mbere ni ati mathukuru matiganite mwena wa kaunti ya Kisii ni mahimbiirie uhuthiri wa mariko ma thitima hamwe na teknolojia ya kĩrĩu muoroto arĩ kũhũthĩria ihinda na kũhũthia ihinda rĩrĩa kũrugĩra arutwo. Ũthundũri ũyũ umanĩte na Hairakalas Odimu kuma itũra rĩa Nyamemiso kũrĩa augĩte ahũthagĩra cuma na ũũgĩ wake na gũthondeka mariko macio, ũndũ ũrĩa ũhũthĩtie wĩra mathukuru-inĩ. Ile motivation yenye inanifanya nifanye hizi vitu ni kwamba hizi challenge zenye tuko nazo tunafaa kufikiria, kila mtu ajiulize ni nini anaweza fanya maisha ikue rahisi. Venye umeona hapa, hii mashini inafanya kazi kwa kitchen ikue rahisi. Mtu anaweza operate mtu mmoja na kazi ifanyike mzuri bila kufanya kazi ikue ngumu kwa kitchen. Sasa kusema mashini inafanya ugali na kuwa tamu kwa sababu ina mix vizuri kuliko mwiko. Ina test, yani inaiva haraka kuliko ya mwiko inachukua muda. Nimeona hii mashini na nimekula ugali hii ya mashini, nimesikia iko tamu. Walimu wana jikoni yao, wanafunzi wana jikoni yao, lakini tangu tuanze kutumia mashini hii, walimu walipoonja ugali wa wanafunzi kwa wakati wa kwanza ambao ulipikwa kutumia mashini hii ambayo ni ugali mixer, walimu walipendekeza kwamba ni sawa kabisa wanafunzi wanapopikiwa ugali pia wanapakuliwa kutoka kwa sufuria moja hiyo. Na sana sana aswa, unajua watu sana wanaogopa kwamba hii mashini itaenda kutufuta kazi. Sio hivyo, sababu mashini haiwezi kuoperate peke yake. Na kumana na riboti hiyo tukaba tuikaria hanini ngicokereria njuke na riboti cia mathako tugathie kuraya. Eno ni Murata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa Tũrenyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagie.
TV. Nindakugeithia mwiroreri na muthikiriria wa Murata wa Ngai ngakihoko kiri mwega ritwa riakwa ni Wanjiru wa Wainaina tuka hawetera mahoya ma o mweri maria magakorwo tariki 3 mweri wa mugwanja wa mwaka wa 2026. Mahoya maya magakorwo kure kanitha-ini wa Theophilus Church Jathaini itura ria Gomongo Marurui kurigania na barabara ya Northern Bypass. Theme ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera mathukuru maitu igongona rinene riria rigatongorio ni Archbishop Dr. John Githire. Makambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgoka tũhoere mathukuru maitu tũrĩ hamwe.